challenge ĩrĩa ithuĩ ta Nyĩrĩ ĩratũ affect mũno na ĩka affect arimũ aitũ mũno nĩ ũhoro wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ o kahinda ĩgakorwo atĩ arimũ mathiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ maratĩka kahinda karaihu mũno kũrĩa thibitarĩ-inĩ metereire mĩtambo ĩcoke tondũ nĩ tũrerwo kwĩna kĩrĩa kĩu maragĩta downtime na downtime ĩyo nĩ ĩratũma arutani ona mathiĩ thibitarĩ-inĩ mateange mathaa maingĩ mũno mathaa marĩa magĩkorwo makĩhũthĩra gũkorwo magĩthiĩ kũcugurĩkĩra wĩra wao gũthomithia ciana koguo magakorwo mathaa maingĩ maramatera kũu thibitarĩ-inĩ. Ningĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩkorwo nĩ twerĩirwo mbeca nĩ Ruto atĩ CBA no twĩnayo rĩu ĩrĩa yarĩ ya mĩaka 4 ne president rĩrĩa arutani mathire State House nĩ merirwo atĩ nĩ kũnyihanyihio na mwaka nĩ gũthira ũrathira na koguo nĩ twetereire tũkorwo tũkĩtangathĩrwo atĩ CBA ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingio na mĩaka 2 no nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũraiguire TSC already nĩ ĩraheirwo mbeca 8.4 billion cia phase ya kerĩ tũgakĩũria mbeca ici ingĩirĩha koguo ithuĩ ta arutani nĩ tũradimandi mbeca irio tondũ nĩ kwĩrĩrwo twerĩirwo na tũkĩrwo mbeca ici nĩ ikũheanwo na phase 2